Thutha wa thirikari kuruguria bara ya kuhurana na uthondeki, urugi na wendia wa njohi ngananie na wendia wa dawa cia kurebia, umwe wa mitaratara iria matacukitie ni kunyihia namba ya irabu, undu uria uronekana kuraraka ene irabu. Kwaria county government iria ciekuo, andu ana mandikite andu mena mathire ma bengi, na andu aya ni andu mariha magoti. Ni tukwenda onoko ni bara ya njohi twi stakeholders twikirwo ho. Hindi ya mucemanio wa kwaririria maundu matiganite mwena wa Nyahururu, eni irabu aya ni mekirire nganja mihang'o ino ya kunyihia irabu, magitongorio ni muikariri giti wao Simon Njoroge, ni mokirire thirikari makiuga irahinga irabu ona iria itari na ucuke na gukanja marua ma makiri ma irabu, undu uria mougite ni uthukitie biacara ciao na magacungiririo kubuta gicunje kinene kia aruti wira ao. Iyo twina irabu ri ithu tuhegwo marua ma retail, kwe mundu ukaga gwika distribution, national government ni thie andu acio rahe marua ma guthondeka njohi mambe mamathuthuria ario andu aya maratutongoria baria mari hau national tondu tutigukiiganira ithuothe ku umete mbere ya kunegena mbere ya kuga njohi ni njuru tuikare thi round table tuchire tuone ora kihonia haria kiri. Mwena-ini wake mwandiki wa gikundi giki kia BAHLITA Francis Gachokani akaete na kuga thirikari imatwete thu ithenya-ini ria kumatua arata bara-ini ya kuhurana na njohi njuru, na riu marenda magie na mucemanio na thirikari niguo gutheria mihang'o ino. Icio ciuraga andu ni moi kuria ciumaga, na njiguite deputy president akiuga andu acio ni makunyitwo na ni makuonanwo nao kari kigikaga matanyitagwo gigatu karia muico kurokwa irabu-ini nikuo kuroka guthumburwa andu. No riu ri ithuĩ ni tunyitete ciana tukaciandika mawira ma twina mo. Ni ngwenda bururi umenye atiriri ni mani ndi mutumia ndi single mother, ni ndaciarire ciana ici kwenda andu ariku ndiethie bara uguo ri ni ndiraruta wira ndeithie ciana ciakwa. Makiri ma mbeu njithi aria marutaga wira irabu-ini cia njohi ni moretwo ni mawira, nao ene irabu mathiete na mbere na gutara hathara nene, riu makiuga thirikari no muhaka igi na mutaratara mwega bara-ini no. Maundu mothe to njohi tigai kuona njohi, na muona njohi yo njuru ta mieheria itone nyu mwigathe-ini icio tondu nyu muramahe marua ma gucithondeka. Nie ngikanginyira ndina uko macinani igerire kuguothe kuma Nairobi yagira na yacoka yanginyira handu-ini ha Kameme TV. Ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kagwa-ini.